Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Kikuyu Star TV. Na thaa ici ũrĩa tũragĩkĩaria, tũkĩrĩ haha barabara-inĩ nene ya Thika Road. Haha nĩ handũ hoĩkaine ta Ndarugo, na nĩ harĩa rori ĩno ya gũkua mĩrigo yagĩkorwo ĩgĩkĩgwĩra ngari mũthemba wa box ĩrĩa ĩgũgĩkorwo ĩgĩkiuma mwena wa Mombatha. Ngũririkania atĩ ngari ĩno nĩ njerũ tondũ ĩkĩrĩ na number plate cia KD, na nĩ twagĩkorwo tũgĩkĩaranĩria na ũrĩa ũgũgĩtwarithagia ngari ĩno, na nĩ agĩkorwo agĩtũtarĩria atĩ thĩinĩ wa ngari ĩno gũkiuma na andũ ana, gũkiuma na twana twĩrĩ ye na rĩu mwene ngari. Na rĩu so far nĩ makĩhotire gũgĩkorwo magĩkĩruta twana tũtũ, no ũrĩa agĩtigarĩte hau nĩ ũrĩa mwene ngari, na nĩye agĩkwamĩte hau ũguo. Ndĩrakĩenda ngorwo ngĩgũtarĩria kana ngorwo ngĩgũtiga na video ya ya ũrĩa brother ya ũrĩa agĩkomeirwo haha thĩiniĩ. Nĩ twagĩkorwo tũgĩkĩaria nake, na ndĩrakĩenda mũgĩkorwo mũgĩthikĩrĩria ũrĩa agĩkorwo agĩtarĩria, na nĩ agĩkĩũmĩrĩte makĩria, na agĩkorwo agĩtũtarĩria magũgĩkorwo magĩgĩthiĩ mwena wa Laikipia. Kũu nĩ gũgĩkiuga atĩ magũgĩkiumĩte Mombatha, kũrĩa marakĩgĩrĩte ngari njerũ. Tũgĩkorwo tũgĩthikĩrĩria brother ũyũ wake ũrĩa agũgĩkorwo agĩtũtarĩria, arabu thutha wa hau nĩ ngũgĩkorwo ngĩkĩmuonia ũrĩa maũndũ makĩhana. Ngũririkania o rĩngĩ haha twĩ mwena wa Ndarugu, na haha nĩ Thika Road, na thutha wakwa rĩu mĩhang'o nĩ hĩndĩ ĩragĩkorwo ĩgĩkĩenda kwanjia, mĩhang'o ya gũgĩkorwo ngari ĩno ĩgĩkorwo ĩgĩkĩoywo na igũrũ. Yes, handũ-inĩ ha Kikuyu Star TV tũgagĩtũma pole citũ kũrĩ family ĩno. Mwambia mimi naitwa Samuel Njoroge Maina. Mimi ndio nilikuwa naendesha hii gari, nimetoka Mombasa. Sasa kufika hapa hii lori ikakuja ikatugonga na nyuma, ikatugongesha kwa hiyo trailer imeondoka hapa. Alafu sijui kama ilipanda pale juu ikatuangukia. Sasa mimi ndio nimeumia kifua na shingo kidogo. Na sasa ndugu yangu sijui kama ako hai, hata sijui, lakini watoto wako sawa, lakini walikuwa wamelaliwa huko ndani. So ilikuwa baba na watoto na nani mwingine? Baba na watoto na mimi. Watoto wawili. Sasa huyu ndio baba ya hawa watoto. Oh, huyu ndiye baba wa watoto. Mlikuwa mnatoka Mombasa mkienda wapi? Tunaenda Weumireria. Weumireria. Gari Pande ya ni mpya ndio Laikipia. mlikuwa mnaendea? Ha? Gari ni mpya ndio mlikuwa mnaendea? Ndio tulikuwa tumeendea. Hata namba zake ndio hizi. Gari ni type gani? Ni box. Box. Toyota Hiace. Pole pole sana. Mwiroreri wa Kikuyu Star TV, ũyũ nĩ mũtino mũru ũrĩa wagĩkorwo ũgĩgĩkĩka barabara-inĩ nene ya Thika Road, kaira ũgĩkuhĩrĩirie mwena wa Ndarugo, na nĩ ũgĩkĩona nĩ ngari mũthemba wa KD ĩrĩa ĩgĩkomeirwo nĩ rori o ta ũguo mũragĩkorwo mũgĩkĩona. Nĩ ũgũkĩona nginya maguta nĩ magĩitĩkangĩte gũkũ thĩ, nĩ ũrakĩona ici nĩcio icunjĩ cia ngari ĩrĩa yagĩkorwo ĩgĩkĩgũthwo. Nĩ ũgũkĩona nginya maabithaa a kũhoria mwaki nĩ magĩkorwo magĩgĩũka haha ũguo nĩguo gũgĩkorwo magĩgĩthambia maguta maya marĩa magĩitĩkĩte gũkũ bara. Koguo rori ĩno ĩkĩhana o ta ũũ ũndũ kuona nĩ rori yagĩkorwo ĩgĩkomera ngari, na ngari ĩno kũrakĩonekana nĩ ngari njerũ tondũ nĩ ngari mũthemba wa KD. Na oho haha hakĩrĩ na rori ĩngĩ tondũ mũragĩkĩona ĩno nayo nĩ ĩgĩkoretwo ĩkĩhũrĩte kũgũrũ. Na ũũ nĩguo Lakini hizi mbili zimeangukiana. Ĩĩ. Kũu mwĩroreri wa Kikuyu Star TV, ũkĩrora nĩ wakĩona ũrĩa maũndũ makĩhana. Koguo nĩ mũtino mũru mũno ũrĩa wakĩhanĩka haha mwena wa barabara ya Thika Road, na nĩ wagĩkĩona rori nĩyo ĩno. Ĩno rori nĩ wagĩkĩona ũrĩa ĩkĩoete magũrũ na igũrũ. Koguo nĩ mũtino mũru mũno wagĩkorwo ũgĩgĩkĩka barabara-inĩ nene ya Thika Road, na ngari ĩgĩkomeirwo, na ici nĩ icunjĩ, nĩgũkĩona icunjĩ cia ngari nĩcio ici, na no tũragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo tũgĩkũmenyithia. Nĩgũkuona nĩ ngari mũthemba wa KD, nĩ ngari mũthemba wa KD nĩyo yagĩkorwo ĩgĩgĩtũngana na mũtino. Kũu mwĩroreri wa Kikuyu Star TV. Nĩ mũtino mũnene mũno na nĩ mũtino mũru mũno makĩria. Nĩ gũkĩona nginya maabitha ndakĩenda ngorwo ngĩkuonia ũrĩa ngari ĩno ĩgĩkoretwo ĩgĩkomeirwo. Ngari ĩno ĩgĩkomeirwo o ta ũũ ũrĩa ũragĩkorwo ũgĩkĩona, na nginya tũrũ tũrakĩrigwo kana ndereba ahota gũgĩkorwo akĩrĩ ho. Ngari ĩyo ĩgĩkomeirwo gathemba kau, mwĩroreri wa Kikuyu Star TV. Na ĩno nĩyo rori ĩrĩa yagĩkorwo ĩgĩkomera ngari ĩyo njerũ mũthemba wa KD. Nĩ ũgũkĩona ũrĩa ĩkĩhana. Koguo mwĩroreri, nĩ mũtino mũru mũno. Nĩwagĩkĩona nginya ngari cia kũhoria mwaki ciakĩrĩkia gũgĩkorwo cigĩkinyĩte, na nĩwagĩkĩona Koguo mwĩroreri, ũũ nĩguo maũndũ makĩhana. Nĩ wagĩkĩona nginya maabitha a kũhoria mwaki makĩrĩ gũkũ ũguo. Nĩ wagĩkĩona nginya maguta nĩ makĩrĩkĩtie gũgĩkorwo magĩgĩitĩkĩte na nĩmo maragĩkorwo magĩgĩthambio nĩ ngari ĩno ya kũhoria mwaki. Koguo nĩ wagĩkĩona ĩno ngari nĩ gũgĩkomerwo ĩgĩkoretwo ĩgĩkomeirwo, na kũrakĩrĩkana thĩinĩ wa ngari ĩno nĩ hakĩrĩ na mũthuri agĩkomeirwo. Yes, nĩ ndeto ya kĩeha kĩnene mũno mwĩroreri, kuona atĩ mũtino ũyũ ũgĩkĩkĩte haha mwena wa Thika Road, harĩa ngari yagĩkorwo ĩgĩkĩgwĩrwo nĩ kĩrori. Nĩ wagĩkĩona nĩ kĩrori gĩgĩkuĩte ma. Koguo kĩrori gĩkĩ gĩgĩkuĩte makara o ta ũrĩa ũragĩkorwo ũgĩkĩona, nĩkĩo gĩagĩkorwo gĩgĩkĩgwĩra gakari gaka ũguo. Nĩ ũgũkĩona andũ nĩ maragĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩcũthĩrĩria thĩinĩ wa ngari ĩyo. Ngũririkanie o rĩngĩ nĩ thĩinĩ wa barabara. Nĩwagĩkĩona hakĩrĩ na makara magĩitĩkĩte haha ũguo, tũtirakĩmenya kana ngari ĩno nĩ makara ĩgũgĩkoretwo ĩgĩkuĩte, no nĩ ĩgĩitĩte maguta gũkũ bara. Nĩkĩo wakĩona maabitha kana arĩa makĩhũranaga na mwaki, ngari cia mwaki cikĩrĩ haha ũguo. Aikari nĩ makĩyumĩrĩtie na njĩra nene mũno. Ngũririkanie nĩ barabara-inĩ ya Thika Road, ũtagĩkinyĩte Ndarungo, ũkiuma na mwena wa taũni kana ũgĩkiuma na mwena wa Juja, nĩho mũtino ũyũ wagĩkorwo ũgĩgĩkĩka. Koguo ũngĩrora ngari ĩno nĩ ngari njerũ tondũ ĩkĩrĩ na number plate cia KD, Kenya Dealers. Koguo nĩ mũtino mũru mũno, na tũngĩkĩgeria nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkĩhota tuone kana nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkĩarĩrĩria tũgĩkĩaria na amwe a arĩa makĩũĩ nĩkĩ gĩagĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere. Koguo maũndũ makĩhana o ta ũguo, na nĩ ũrakĩona nginya gũkũ thĩ nĩ gũgĩtangĩkĩte maĩ, na ambulance nacio no ciragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo cigĩkĩgerera gũkũ ũguo. Nĩ wagĩkĩona aikari nĩ makĩyumĩrĩtie na njĩra nene mũno nĩ gũkĩrorera nĩkĩ gĩagĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere. Ngũririkanie o rĩngĩ twĩ haha barabara-inĩ nene ya Thika Road. Na wagĩkĩona nginya maabitha a borithi makĩrĩ haha ũguo, wakĩenda tũkĩmenye nĩkĩ gĩagĩkorwo gĩgĩkiumĩra. Magĩkorwo maabitha a borithi nĩ maragĩkorwo makĩgeria gũgĩkorwo magĩkĩeheria raia hau ũguo. Ũragĩkĩona nginya kũrĩa rungu gũkĩhana o ta ũguo. Na aikari nĩ meke kana andũ nĩ makĩyumĩrĩtie na njĩra nene mũno gũgĩkorwo makĩrorera ũrĩa mũtino ũyũ wagĩkorwo ũgĩkĩhanĩka. Nĩ wakĩona nginya maabitha a kũhoria mwaki makĩrĩ o haha ũguo, na maabitha a KENHA onao nĩ magĩkorwo magĩgĩkinya. Nĩguo gũgĩkorwo magĩkĩrora ũrĩa maũndũ makĩaine. Ngũririkanie nginyagia thaa ici kũrakĩrĩkana kwahota gũgĩkorwo na mũndũ agĩkomeirwo thĩinĩ wa ngari ĩno mũragĩkorwo mũgĩgĩkĩona. Ngũririkanio rĩngĩ nĩ barabara-inĩ nene ya Thika Road kũrĩa mũtino ũyũ wagĩkorwo ũgĩkiumĩra. Ngari ĩno ĩrĩa ĩragĩkĩonania ĩgĩkuĩte mũrigo mũritũ ma nĩyo yagĩkorwo ĩgĩkĩgwĩra ngari ĩno. Tũtira ndĩrakĩmenyekana nĩ ngari mũthemba ũrĩkũ, no ũrĩa tũragĩkorwo tũgĩkĩona nĩ atĩ nĩ ngari njerũ tondũ ĩkĩrĩ na number plate cia KD. Koguo nĩ barabara-inĩ nene ya Thika Road. Yes, koguo mwĩroreri ũrĩa ũrakĩona nĩ atĩ kĩrori kĩa highway kana ĩrĩa ĩtagwo breakdown yagĩkorwo ĩgĩũka, na maabitha a KENHA makĩrĩ haha ũguo, o hamwe na maabitha a borithi makĩrĩ haha ũguo, na maũndũ makĩhana o ta ũũ. Koguo ngũririkanie atĩ ngari ĩno nĩ ĩkomeirwo makĩria na nĩ gũkĩona aikari nĩ makĩyumĩrĩtie na njĩra nene mũno gũgĩkorwo makĩrora ũrĩa maũndũ makĩhana. Koguo ngũririkanio rĩngĩ nĩ barabara-inĩ nene ya Thika Road harĩa ngari yagĩkorwo ĩgĩkomerwo nĩ rori ya gũkua mĩrigo, na nĩtũrakĩona maĩ nĩ makĩitĩkangĩte kana maguta nĩ magĩitĩkangĩte gũkũ ũguo. Tondũ nĩ ndagĩthiĩ nginya harĩa ũguo ndakĩona kũrĩ na mũndũ ũrĩa ũrakĩrĩkana nĩ ndereba wa ngari ĩyo. Koguo mwĩrori gũkĩhana ũguo, na nĩ gũkĩona maabitha a KENHA makĩrĩ hau ũguo nĩguo gũgĩ control the situation. Koguo mwĩroreri wa Kikuyu Star TV angĩgĩkorwo ũrakiuma mwena wa taũni wagĩkinya wahĩtũka wagĩkorwo ũgĩkiumĩte na mwena wa High Point, ũmenye hakĩrĩ na jamu, na nĩ barabara-inĩ ya service. Yes, jam. Yes. Koguo mwĩroreri ũũ nĩguo maũndũ makĩhana. Oh, sawa. Ũguo ũguo nĩ maũndũ makĩhana. Na ũgĩkĩona nginya hakĩrĩ na ma hakĩrĩ na makara haha ũguo, tũtikĩũĩ kana makara maya magĩkuĩtwo nĩ rori ĩno. Koguo ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. Mwĩroreri wa Kikuyu Star TV ũgũkĩona aikari nĩ makĩyumĩrĩtie na njĩra nene mũno, na kũrakĩrĩkana thĩinĩ wa ngari ĩno hakĩrĩ na mũndũ wĩho ũrĩa akiuma ndereba, nĩho aikari kana raia marakĩgeria gũgĩkorwo makĩrora thĩinĩ, nĩguo magĩkorwo magĩteithĩrĩria harĩa mangĩgĩkorwo makĩhota. Ngũririkania o rĩngĩ nĩ barabara-inĩ nene ya Thika Road, umĩte na mwena wa High Point, na nĩ hakuhĩ na Ndarugo ũrorete wĩteithie. Yes, koguo mwirori wa Kikuyu Star TV, ũũ nĩguo maũndũ makĩhana. Nĩ kĩeha kĩnene mũno kuona atĩ hakĩrĩ na ngari mũthemba wa ngari nini yakĩrĩkia gũgĩkorwo ĩgĩkomeirwo rori ĩno yothe mũragĩkorwo mũgĩkĩona ĩgĩkuĩte mĩrigo na nĩyo yagĩkorwo ĩkĩgwĩra ngari ĩno nini. Tũrakĩona makara haha no tũtikĩũĩ makara maya magũgĩkuĩtwo nĩ ngari ĩrĩkũ. Koguo ngũririkania o rĩngĩ nĩ haha mwena wa nĩ mwena wa Thika Road. Kũu mwĩroreri. Koguo maũndũ makĩhana o ta ũguo barabara-inĩ ĩno nene ya Thika Road. Koguo ũngĩkĩona nginya ngari ya kũhoria mwaki ĩkĩrĩ haha ũguo, nĩ twagĩkĩona maabitha nginya a KENHA makĩrĩ oho nĩguo gũgĩtigĩra atĩ na nĩ wagĩkĩona nginya aikari makĩyumĩrĩtie na njĩra nene mũno nĩguo ndĩrakĩenda ngorwo ngĩkuonia rori ĩno thĩiniĩ. Koguo ĩno nĩyo rori ĩrĩa yagĩkorwo ĩgĩgĩkomera gakari kau kanini. Nĩ wagĩkĩona ũrĩa ĩgĩthũkangĩte, nĩwona ũrĩa ĩgĩthũkangĩte. Koguo ĩno nĩyo rori ĩrĩa yagĩkorwo ĩkĩgwĩra ngari ĩno nini, na by the way ĩgĩkuĩte makara. Ĩno nĩ ta makara ĩgĩkuĩte, ũkĩona nĩ ici nĩ icicio. Ningĩ mwĩroreri harĩa ũguo igũrũ, ningĩ o tũrĩ o haha he nduthi ĩngĩ wakĩona ũguo maya nĩ maguta, nĩwakĩona angĩ nĩ makĩgũa harĩa na nduthi. Ĩĩ. Ũguo mwĩroreri. Ũguo mwĩroreri nĩ wagĩkĩona nginya hakĩrĩ na oil ĩrĩa mũndũ agĩthiĩ ũru ũragĩkorwo ũgĩteretha, koguo nginya ngari ciragĩkorwo cigĩgĩthiĩ o kahora. Na kũu mwĩroreri ngũririkania o rĩngĩ twĩ haha barabara-inĩ nene ya Thika Road, ũrorete na wĩteithie. Haha nĩho ngari yagĩkorwo ĩgĩkomerwo nĩ rori nene, rori ya gũkua mĩrigo, na ũrĩa tũrakĩona nĩ ta rori ĩyo ĩgũgĩkuĩte ĩgũgĩkuĩte maguta. Twagĩkĩona maabitha a traffic no maragĩkorwo makĩgeria gũkorwo magĩ control mũingĩ haha ũguo. Koguo mwĩroreri ngũririkania rĩngĩ angĩkorwo ũragĩkorwo ũkiuma mwena wa taũni mwena wa Thika, ũkĩmenye barabara hau hakĩrĩ na jam nene mũno, na nĩ thutha wa ngari ĩno ũragĩkorwo ũgĩkĩona hau ũguo gũgĩkorwo ĩgĩkomeirwo haha ũguo. Yes, koguo maya nĩ mohoro ma hi na hi kuma gũkũ barabara-inĩ nene ya Thika Road. Kaira ũgĩkinyĩte handũ hakĩũĩkaine ta wĩteithie, na nĩ wagĩkĩona hakĩrĩ na maguta makĩitĩkĩte kana oil, nĩ yagĩkorwo ĩgĩgĩthambio nĩ andũ a kũhoria mwaki nĩguo ndĩgagĩkorwo ĩgĩkĩnyita mwaki. Yes, koguo ici nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ wagĩkĩona maabitha a borithi makĩrĩ hau ũguo. Mĩhang'o nĩ hĩndĩ ĩragĩkorwo ĩkĩenda gũgĩkorwo ĩgĩkĩanjĩrĩria. Thĩna harĩa ũguo tũgũkĩrĩa eh bana. Inaitwa Chumamoto TV. Wagĩkĩona nĩ yagĩkorwo ĩkĩanjia gũgĩkorwo ĩgĩkĩohwo nĩguo ĩgĩkorwo ĩgĩkĩgucio. Nĩ hĩndĩ shughuli cia rori ĩno gũgĩkorwo ĩkĩohwo nĩ hĩndĩ ciragĩkorwo cigĩgĩthiĩ na mbere. Ona nginya ngari ya Kenha nĩ yagĩkorwo ĩgĩgĩkinya. Tũthiĩ harĩa chuma. Yes, kũrakĩrĩkana hakĩrĩ mũndũ ũgĩkuĩrĩire ngari-inĩ ĩyo. Yes, koguo mwĩroreri wa Kikuyu Star TV ngũririkanio rĩngĩ gũkũ nĩ mwena wa Ndarugo. Unafanya? Koguo ũguo nĩguo maũndũ makĩhana gũkũ mwena wa Ndarugo. Mwĩroreri wa Kikuyu Star TV o ta ũrĩa ũrakĩona mĩhang'o ya gwĩkorwo atĩ marakĩenda gwĩkorwo magĩkĩoha. Koguo kũu mwĩroreri ũyũ nĩguo maũndũ. Ĩno nĩ barabara-inĩ nene ya Thika Road. Nĩ mũtino mũũru mũno wagĩkorwo ũgĩkiumĩra. Koguo wagĩkĩona nginya gũkĩrĩ na baibũ cia maĩ. Ici nĩ iria ici nĩ iria ciakĩhũthĩka gũgĩkorwo magĩthambia wĩira ũrĩa ũgĩitĩkĩte haha ũguo. Koguo ici nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena wa Thika Road harĩa mũtino mũũru ũgĩkoretwo ũgĩgĩkĩka. Na nĩ mũtino mũnene tondũ kuona kũrakĩrĩkana thĩinĩ wa ngari ĩyo. Na ngari ya gũgĩkorwo ĩkĩgucia nĩyo ĩno nĩ yagĩkorwo ĩgĩgĩũka. Koguo mwĩroreri ngari nĩyo ĩno ya gũgĩkorwo ĩkĩgucia gũkĩria rori ĩno nĩguo magĩkorwo makĩhota gũkorwo makĩruta mũthuri ũcio agĩkomeire hau kanini. Koguo ngũririkanio rĩngĩ ici nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ wakĩona nginya maabitha a borithi no maragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo magĩgĩkinya area ĩno. Koguo maya nĩmo mohoro marĩa mangĩkorwo magĩkĩyumĩria gũkũ nĩ mwena wa Thika Road umĩte na mwena wa wa kũrĩa mwena wa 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 Juja ũgĩthiĩ mwena wa Thika.